One nĩ twacokereria na nĩ ndako ndathoma SMS cigana na harĩ uguo ha 22488 ona gũkũ gwa Twitter tondũ na githua wako ini arakwĩra atirĩrĩ waziri kaba kwendia kahua na macani kwĩ broker wendia ũgekĩra mbia ciaku mũhuko kainũka nake mũndũ gwĩtwo Monica Mam Wins arauga atirĩrĩ tanjũrĩrie mwecimu atirĩrĩ tondũ arĩa twathomire na tũkiaga mawĩra twacokire mĩgũnda-inĩ rĩ ta mũrie mareka atĩa ũhoro-inĩ wa fast perishable goods ta spinach, mboga, iria na indo icio ingĩ ciothe tondũ thoko no gũthũkera thũka nake kada itagwa Thengo Njũgũna akauga atirĩrĩ ati ndona kiuga atĩa ndageria nĩ ora SMS yake nĩ gũkorwo ngĩmĩcarĩrĩria kahinda gatarĩ kũraihu no kiuria kiu kia ũrĩmi andũ makauga nĩ ũramahinyĩrĩria na kuria aria matarĩ na mawĩra morĩra ũrĩmi-inĩ hi makona ta ũtaraingĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire reke tuge mũrĩmi wothe harĩa rĩrĩ ena ũrĩa angĩenda ũrĩmi ũthiĩ na mbere na kayũ kao na ũrĩa marauga ndirenda kuga gũtirĩ kũraramĩka mararamĩka tondũ marauga ũrĩa kũrĩ nĩ mararia ũrĩa kũrĩ na wega wĩragwo cira wa mwega na mũru reke ũcira ũrĩa agĩrĩire nĩguo gathiĩ ũkĩgananagia maũndũ marĩa marĩ kuo na ndũkaiye kwĩhitha nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhitha ũrĩa ũrĩ kuo akorwo ta macani ngũkwĩraga mbere-inĩ rĩ nĩ ũkũrora ũkona mũrĩmi wa macani rĩ ena kĩhoto kĩrĩa arathiĩ nakĩo na mbere nĩkĩ tũramwĩkĩra nĩguo atige kũigua nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno mũno makĩria na tũkamwĩra na ithuĩ atĩrĩrĩ nake rĩ solution yake nĩkĩ nĩ gũkonya macani kana nĩ kwenderia broker ũtwambe tũmũririkania wa mbere kũhuna ndĩthĩnjagwo iheagwo kahinda ga kaigana ga kerĩ na ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ rĩ no kinya twĩyũriaga mũno mũno makĩria kana tũriugaga mwaka ũyũ tũgacokera mwaka ũyũ ũngĩ ũroka na nĩkĩo mĩbango tũrenda gwĩkĩra thĩinĩ tũkeyũria wa mbere macani maya rĩ tũkũhota kwendia thoko ya watia tondũ ũhoro wa macani rĩu ti macani kumia macani maingĩ gĩcani gĩtirĩ na macani nĩ thoko ya macani ona koti ni mũno ngoragwo nũgamĩrĩire thoko no ndũngiuga minister nĩ minister thirikari nĩ thirikari tukauga nĩ twĩkagĩra mbeca nyingĩ mũno kũgathĩrĩria tourism atalii moke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũgekĩra bilioni 1 tũgekĩra mbeca ingĩ mwaka ũngĩ ũguo nĩ tũracira ta thirikari tũkauga atĩrĩrĩ ndeke ona gĩcunjĩ kĩmwe gĩkĩrwo kĩega bilioni igũkando ĩthiĩ igethe thoko ya macani na kũrĩa nja nĩguo tũhingũre thoko nyingĩ mũno makĩria nĩguo tũtige gũkoragwo atĩrĩrĩ no thoko iria tũthiaga cia ũndũire no cio tũrathiĩ ũrĩa tugire twĩka diversification rĩ ona thoko ingĩ nĩ ciethwo ona cia macani maya tũranyua metho thoko nyingĩ mũno makĩria tucoke tuge atĩrĩrĩ nĩ tũĩ wega atĩ gũkaga mwaka ĩrĩ mĩega kĩmera kĩega gũgoka kĩmera kĩmwe kĩũru ta ng'ombe iria mũgwanja ciarathĩtwo noru na hĩnju tuge atĩrĩrĩ na KTDA rĩ tũmĩre no nginya twĩkĩre stabilization fund nĩguo ũkorwo atĩrĩrĩ mũrĩmi ũtũ no wendagie macani makauma wega rĩ rĩrĩa me mega rĩ tũgĩe na kĩgĩna tũrĩigaga wega atĩ rĩrĩa gũkorwo gwĩ kũru rĩ mũrĩmi nĩ akota gwĩka atĩa gũteithĩka na athiĩ na mbere mĩbango mĩingĩ ĩkĩrwo akorwo nĩ ũrĩmi wa ucio twago wa horticulture ũhoro wa mboga kwendia waru na kĩ twambĩrĩrie ikinya rĩa mbere ũrĩmi ũcio ũrarĩmwo na njĩra ĩrĩkũ tondũ naguo ũrĩmi rĩ no tũũrĩme no korwo nĩguo ũratũnina na kĩu kĩrĩa ndiĩ kana tũgũkinya hau akũrania mboga ici tũrarĩma nĩ tũracirĩma atĩa tondũ tũrĩmire mboga wathiĩ thaa 8 rũcinĩ wahũra mboga waru thũkũma wamĩhũra ndawa rũcinĩ thaa 8 wenderia broker acitwara marigiti kana acitwara harĩa hanyu thoko akorwo nĩ nyanya nĩ hũrirwo ndawa rũcinĩ thaa 8 nĩ atwarwo thoko ng'ombe nĩ thecirwo rũcinĩ thaa 8 twana tegũkua twathĩnja twarĩa maũndũ maya tũraria ũhoro wa pesticide ũhoro wa cancer mĩrimũ ĩrĩa ĩratũnyita ũmũthĩ rĩ nĩ tũramba kwĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ enyewe rĩ nĩ ithuĩ turerugĩra cancer na tũkarĩa tondũ ngĩrora cancer kũrĩa ĩrĩ nyingĩ mũno makĩria kwanza kũrĩa kwĩna ũhoro wa ũrĩmi wa ngirigaca mwega horticulture ta Kirinyaga ũgakora cancer nĩ nyingĩ mũno makĩria ũgakora arĩa mararĩma mbembe ta kũrĩa Meru na kĩ ũrĩa irarĩmwo na kĩ nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ mbembe citũ tũrarĩma rĩ no tũhote gũcirĩrĩria kũgĩa na aflatoxin cirĩ o mĩgũnda na nĩkĩo ona tũrahingũra iganda cia aflasive nĩguo tũkera andũ aitũ atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kũhanda mbembe rĩ ĩkĩra aflasive tondũ ũgĩkĩra mbembe ya aflasive rĩ o mbere na aflasive kilo ĩmwe nĩ 135 mũgũnda ĩka ng'ima nĩ 540 ndigwĩciria ciringi 540 nĩ kĩndũ kĩnini mũno makĩria
compete na mbeca turatumira guthi kuhonia cancer na mathibitari mara turathie koguo ucio ni urimi wa mbere twambe twirije ciuria icio no jende twiyurie muno makiria he murimi na nenda twika mawatho niguo mekiru mega niguo tukorwo ati we murimi ri ni wamenya kwa mbere ona ndaira yo ni kuhura tondu urakora mundu tondu ni amenya angihura ringi dawa na dawa ni anyoka hure nyanya yo ndikwenda kuhurwo dawa maita mangi meri madatu koguo ahure nyanya yo no amenya ni poison yekatia ekira nyanya ini uhoro wa wendia wa indo ciao ri naguo ni guturorania atiriri onyamwira ngurire haria mbere aggregation center na cooperatives no kinya ukorwo na cooperatives na hau ni twatiganire na cio cooperatives ni na gikuyu ni thothaiti citagwo thothaiti icokio na wanyita niguo thothaiti icioka ri ta riu andu turenjera mai ri magakorwo mwene twamwenjera mai haha na turi arimi 50 mugekira gathothaitu kanyu gakuga atiriri ni tukurima kimwe kira tungihota kwenja turi hamwe that way ni ukura mukira na atiri twagetha nyanya citu ri ni twamenya ithuĩ twagetha nyanya na tugethaga nyanya ciganona koguo twikorwo twina migunda rauma nyanya kuria Nyeri kuria Kiambu na ki na twamenya nyanya ici ni gucokaniririo hamwe na wakiri storage ha kuiga indo tondu thoko yothe aiko hati handu muraiga indo cianyu na indo ici ciao nyanya mboga thukuma green ciothe ri ciothe ni indo twitaga perishable na githungu ni indo cia guthuka na ihenya na iko yotiri handu tukwamba guciga wega tuge no cikare haha kiumia kigima mweri iri itathukite storage facility icio gutiri turikorwo tugikorwo na nyamũ twitaga cottage industry tuganda tunini turikoraga mwanake aigite kamacini gake haria ga ciringi 20,000 ni twarua thondeka twa chips na niyo ya taste weno ndigathira waru mieri 3 ni aweka weka atia akona ndo amarendia chips guku Nairobi ri processing ri ira mareka ri maguraga waru icio magoka mayekera store-ini ciao magaikara na waru icio makiria ma mieri 6 mieri 7 koguo waru na yagia goro ri mundu ukia mwico no araria kirite atia areo bia-ini we areo kiria-ini akomago na iratu tariu he kiurio rorio hane kada itagwo Waweru wa Nyambura muruna witu guku gwinoro aroiga atiri tanjuriria minister atiriri indo nyingi iria ikoragio guku Kenya ni iraregwo thoko-ini cia kimabũrũri ni undu wa uhuthiri wa dawa tariu kwa muhiano ati bũrũri wa China ni urarega ma avocado mama maria maraima Kenya ni undu wa dawa hihi hari undu ungiuka arimi one meru matikahuthire dawa fulani tondu ni ratuma indo ciao iregwo thoko-ini ya kimabũrũri wa mbere reke twambe tuge ona mbere ya guthiki thoko-ini ya kimabũrũri ri ni twambe tuyende tariu ri thoko cia kimabũrũri ri mutingitwara irio cianyu itagirire tondu umuthi ukuginyitwo container imwe haha UK ikinye murimo ya mahua yoneke ina kagunyu kamwe mahua maitu mothe ma bũrũri ni marengerwo thoko o uguo rauga ikorobia rimwe ringioneka rihuritwo dawa igakiria China ni makoraga maitu mothe kiamia kimwe cimeire ciothe no ninge tombe tuyende atiriro tutanaje kuthi thoko cia nanja ri thoko cia nanja twageria gwika uguo tondu arimi ara mari maganaja ni tuthia tukarora tugakorera murimi niararorwo kuma atana handa mokaga makarora tiri waku ri ni wikirite indo iria marenda utana handa magacoka makarumira dawa ire urahura ri ni wikirite drip cio dawa yo ni ra drip ire yagiriire magakorwo ono tarutete irio mugunda ri ni moire wahandire mena history yayo tumitaga na githungu traceability no anyita ni marahota kumenya ni murimi ni uriko na ndungitwara matako kumenya we mwenyewe ona aikorwo ni ukuragia miciri ukereria mundu wa uria munene ara marora kugura ma miciri mingi mugunda ucio waku no nginya umenye kirora hando no ithu enyewe indo iria turaria ri ni turerora turaria ndui tukeri indo njega muno murimo no ithu tukaria poison are you getting me umuthi ungira andu ni uguthi haria gikomba uthi ukarore thukuma ucio kana wina pesticide nyingi ukugirwo mbu na andu itu no marakwo ni murimu riko uyu wa cancer indo iria turari ithu enyewe ri tutiendete ona hanini na no nginya tukinye handu tugie na debate to twathi weka regulation uiguaga regulation karia kamwe koneka koru hari regulation igana rimwe kangima ka regulation kamwe koru kau niko twera ithi mathigi handu atuetu turania tiriri karatuteithia teithu enyewe na andu maheo horo tondu oria kwanjiria ha mbere andu ni moraga ni kwaga umenyo tariu uhoro witu wa indo iria turaria no nginya turanie kiuria kimwe twokire na National Road Authority NTSA National Transport Safety Authority yokire to ni kuratu andu 1,000 3,000 thiini wa mwaka ni andu igana thiini wa mwaka marakua ni undu wa cancer na mirimu related na kuria pesticide na kuria thumu ucio wothe koguo no nginya tuyuria atiriri tukinya andu tugie na Food Safety Authority
Food Safety Authority ikorwo ati nirathie thoko-ini citu ciothe ikaroraga irio iria turaria ciumire mugunda ihana. Waziri ndenda tutirihe ndereti ya urimi nigetha tuingire handu hangi. Tutanatiriha ri. Ndeke twambe tuge uhoro wa murimi wothe kwa jumla. Kindu kia mbere hara turi kinya niguo tukorwo urimi tukigacira wega. No nginya tukorwo na storage facility. Uria onaga kwina cereal board iroya mbembe ikaiga no tuige mboco tukorwo na cereal cia kuiga mboga, cia kuiga nyanya, cia kuiga waru niguo tuhote gukorwo tugicokaniriria arimi itu othe na tukorwo tugithi the second stage marketing na processing. Na wanyita horo cio othe koguo ri mibango ni twikirite muno makiria nikironi twokenya na nyamu tureta agriculture sector growth and transformation strategy. Ni strategy ya ministry ya miaka 10 no tukaba tukanyita miaka ya mbere 5 ni undu wa big 4 tumenye tuthi tunyitite maundu macio acio mothe wega kahora niguo murimi witu ri atuike ni murimi organized, murimi uramenya urimi ugite atia. No muthi yo ri murimi witu wothe ni subsistence farmer. Subsistence ni murimi uria uthiaga kurima urucio one gia kuria ona tigia kwendia ni kuma mugunda guthie kanua. Murimi witu ni uria wetagwo gate farmer, yani wetagiria indo ciake mugunda haria gate-ini na wanyita thoko igathio ni andu angi. Koguo tuli anime ri ni tutukorwo tugika atia tugiteithika. No nginya turute murimi witu kuma urimi wa subsistence wa ukuria na kuria tumurehe commercial farming. Na tikuga ati tondu na mugunda quarter acre ndungituka commercial farmer. For example, umuthi ra turenjeire tukota pani ri tukamenjera tukota pani ka 1000 cubic meter mai mundu ucio no hote kurima na kawota pani kau ikemwe agitumira drip irrigation. No waziri ri no agitumira mayo kawaida ora moyagwo ri traditional way ri akurima quarter kana nuthu eka. Murimi ucio angihanda nyanya ikemwe muthi uyu eterere mbura ikaura ri mugunda ucio wake ndungimwe ciringi 50,000. Angirima quarter ya nyanya arime wega nekere drip irrigation na maundu mothe ri murimi ucio gutirindia akaga ngiri ciake 100-200 kumoe kuteine yo. Kuri andu maigite ng'ombe na ni mararerio muno ni thoko ya iria, kuri arimi maigire nguku riu ne imwe ni marire na imwe makiendia tondu ni hathara, matwara matumbi ndunyu maracamania na matumbi mangi maumete Uganda na bei ya thi riu koguo makona matihota riu na no gugwirire na no wega muno ni turanutia atiriri tondu andu ingi ni makorwo makihingicika makauga mwangi wa kiunjuri niwe mwendia niwe ki mwendu wa ngirigaca wira wakwa ni production ni kuruta idio mugunda kana ni irongerereka. Iria ni rirongerereka kiu ni ukiria kia wagiro ni kunjuria kia mbere no tugire tuli hamwe ithuothe. Koguo maundu macio mangiri ni kuri ciuria icokerio mwanya no twi thirikari tucokeria ciuria twi hamwe ithuothe. Thirikari ni thirikari waziri. Koguo ri uhoro wa arimi ri ni guturauga ri no kinya turore o murimi uhoro kahora murimi yu arahingicikira ku tondu Kenya ri tutikorwo na iria ria kuigana mwaka wothe wanyita kuo no muthi tungiruta iria ringi muno makiria ri no gugakinya o ria ngurire hindi ya fothi na hindi ya ngaragu. Kuo kira kio ni tuyuria atiriri hindi no iria riri ingiri ni tukuhota guthia iria riri turi twi mutu niguo riria wakorwo gutari na iria ria kuigana ri ni tukiendia hindi yo alafu tukiringi hora gukwirite haria mbere stabilization fund ino ri storage ino tureka ri niyo gutwe tukiuga atiri iria ri tono tukiendia ri ona korwo iria ni ringiri tukugura o bei iria riumaga tondu na hindi ya riua no tukendia iria ri na bei njega. Nigo kone cooperative ri tere ya Meru cooperative ri tumaye hinya ati iria ria no hoto kurioya ri ringi muno makiria na iria ri mari twi mutu niguo hindi ya mieri ingi itatu ina gwakorwo wi guthuku ri ni makagiriria ndia goro muno makiria ayiko bei ya iria ro mashiringi 30 shuva ri ni twayo no gustabilize shiringi 30 throughout the year mwaka mugima turamenya kuri iria ri kendio shiringi 45 no tukeyuria atiriri tugustabilize na njira cigana atia na bacio ni muturathi tukiraga ta thirikari kwanja kurania guguthia atia tukurima atia wakeri kira ria murimi muno makiria ri ni goro wa indo iria irathondeka irio cia ng'ombe na rutarathi nginya goro wa indo iria irathondeka cia ng'ombe ri ni uria irio icio irathondekwo ugakora mundu na kiganda ya guthondeka irio cia ng'ombe mutimia goka kagura dairy meal no enderio mura na wanyita horo cio kuiga standard irio ici turathondeka ithuĩ enyewe ona ikiumaga goro ri ni ciagirire ukorage ng'ombe iraumira iria kilo 15 kilo 20 iracoka kilo 10 na irio no iraheo njega ucio ni undu wa mbere na ikio turaugire no nginya tuthondeke board iyo na iri njira-ini riu no iroka
ya ukorwo ni rithiaga ura ngwirire horo wa Food Safety Authority murimi aroro wega wakire tuyuria atiriri turiaga mbembe cia white na mbembe cia yellow ingiuka tuhe murimi wa mahiũ enderio mbembe cia yellow ri akugura bei ya thi ikonia ria mbembe ya white ikiuma 3,000 ikonia ria mbembe cia yellow ikuma 500 kuguo ni makurehe thogora wa irio cia turehe thogora wa irio cia ng'ombe thi muno makiria maundu macio nimo twagirwo gukorwo tukiurania no turorania muno makiria guteithia murimi. Haya, na nikio maundu macio mothe waririria megie urimi biashara na maundu ma muthemba ungi hihi ngwicia nimo maratuma kaingi na kaingi igua andu makiuga jeci ti ngenu. Twacoka ri nigukuria kiuria kiu kia riri jeci ti ngenu we nowe wamerire kuria kirori iguru ati jeci ni gakena. Reke twambe tuikirie.